tugakwendithiria muthenya mwega na ndathimi cia Jehova na ithuĩ nĩ twakiroka tugacokeria Ngai ngatho nĩ gũkinyanirio muthenya ũyũ wa Tuesday. Niĩ ngetwo Tonyo wa Bogwomen na niĩ ngetwo Coconut na nĩ Njamba Karau nengere mwenjerere. Njamba Karau. Yes. Kwero atia? Kwega mũno. Ii. Na mwenjerere ũrĩa sawa. Mwenjerere no kũmenyerera. Na kenjerere. Na kenjerere. Ona koi. Kenjereirwo. Na nyina wa kenjerere. Na nyina no wega ũkĩmageithio othe. Mũkamwenjerere nyina kenjerere. Tigane mutumia ucio ndongerario oro akenjerere. Ni ugakimutamburaga. Ni ingirathie saluni ni njũrie nĩ mwatigĩtie ũmwe gũkũ. No tigĩtie kwohwo. No tarĩ gwa kũinũka. Ngai nĩ mwega nĩ akĩnyonekeire. Kihe mũndũ wĩna handaku. Mũndũ wĩna mũtwe mwega. Mũndũ mũthaka. One. Au nĩ uga amen. Ndakiuga amen. Wenga mũndũ waku nĩ mũthaka njuge amen. Ndakiuga amen atia. Eti kuga nĩ gũtuĩke guo. Although nĩguo kũrĩ ona waga kuga eti guo. Thiĩ twamaka njuge. No ngĩigua mũndũ ũroiga amen. Atĩ ũkoiga mũndũ wakwa nĩ mũthaka amen. Ucio ũngĩ amen. Ucio nĩ mũndũ ũrakwo nĩ rwĩmbo rwa Kamande wa Kĩoi. Yarĩ muni tũgathiĩ. Cio ti mũndũ wa ma. Mũndũ ũcio nĩ mwĩtheme. Ũmwĩtheme mũno. Oh yes. Gakĩoka kwanyu gwĩ thayũ. Gwĩ thayũ. Yes. Good. Ndĩ nĩ hũrĩte stra. Ira ndĩrarĩ na gũkũ mĩena ya Karen na kũu thĩiniĩ. Na ndĩronire nginya kũu nĩ kũrarĩ. Na mũthĩ ndona no rĩcoka Karen. Ũmũthĩ ndĩracoka kũu. Okay. Na rĩu kũu nĩ tũthee tũrĩa ng'ũ. Kũrĩa gũtiendaga inegene. Kũrĩa nĩ andũ marĩmire tene. Yes. No kũu ndĩrona nginya mũndũ wa 85 nĩ aratwarithia ngari. Gũkũmatha na ũrĩa weigire wĩ mwanake. No angĩkorwo na honi. Ucio no akũrange arabu ahũrage honi. We no akũrange. Akũrange. Ndarona honi areko. Akuya gũthairu. Ndũĩ nĩ kũgandagĩra maguta-inĩ. Ngari ĩgathiĩ hetũkĩte gwake. Itevaĩ nĩ possible. Anything is possible. No weke ngwĩre mũndũ watũire ngari na itevaĩ nĩ Ngai ũmũrathimĩte. Nĩ Ngai. Ti aingĩ. Ĩni. No rĩu kũu Maathai nĩ ndĩrarigirwo ũrĩa cirĩithagia kũu tũcĩra-inĩ tũgũ. Mũmaathai arĩithagia handũ hothe. Ndatambũraga. Ũngĩ ndĩracemania nake na mbũri harĩa mbunge. Araithagia hau. Yes. Wetageria. Wetageria gũthiĩ. Ũkũgũthwo mũno. Mũthai ndoragio. Ona ndũrũre na njũgũ magũkũ taũni. Arĩaga hau mbunge. Ona he nĩ moigaga metĩkĩrio maingĩrie ganga kũu airport. Marĩithia ikome kũu airport. Mero aca makoria atĩrĩrĩ kanga mbũri kũrĩa ndege. Mũragiria kĩ? Ndege cianyu ciĩ safe. Mbũri itikũrĩa. Itikũhutia. Kana cianie mbũri ndege ciũmbũke. Rĩu Maathai ndĩronire nĩ irĩagĩra nginya ng'ombe rũriĩ. Kũrĩra ng'ombe ĩmwe yo agoka agatheca akanyua thakame ng'ombe ĩgathiĩ na mbere na kũrĩa nyeki. Angĩnyota ĩ hau. Ndekũnyota ĩ hau. Arĩ ate nginya mũting'o mũting'o ndiũĩ. Nĩ ararenga kanini ũguo atĩ nĩ ĩhonagia. Ona nĩ egũka arenge kanuku ũguo na ng'ombe ĩhone. Akanyuaga akarĩaga oxtail hau. Kahora. Ĩno ĩrĩa muoyo. Arĩanagĩrie na ngai akarutana no ĩkũhona na ng'ombe ndĩrĩ kũu. Ng'ombe ĩrathiĩ na mbere na kũrĩa. Ng'ombe icio nĩ cionire ũri. Ng'ombe gĩthiaga kuongo ĩkaririkana nĩ arĩirwo mũkamo. Rĩu atĩ nginya nĩ handũ makinya arĩire ng'ombe nuthu na ĩrĩa rũriĩ. Ndĩ na gũkũ mbere. Aya ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa kambuni ĩno ĩtagwo. Aya ngathĩti ya People Daily, ngathĩti na maũndũ maingĩ marĩa ũgũthoma nĩ ũgũthoma ndeto ya kamũcara nĩ gegũkundera. Mweri ũyũ kwambĩrĩria mweri wa February no nĩ tũgũka hau. He ndeto ĩngĩ no ndiuma ngathĩti-inĩ ya People Daily, actually nĩ ndeto yuma ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ũhoro wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gwĩbanga. Na ndaigua ngathĩti-inĩ ĩyo atĩ he mũcemanio
ukoretwo kana nĩ wacemanirio December 31st wacemanirio kũrĩa Lagos bũrũri-inĩ wa Nigeria nigetha mũng'ethanĩro ũtige thigithigi na mbara iria ciothe makoretwo nacio tondũ ndĩnaroraga nginya nenda-inĩ ngarigwo gũthiĩ atĩa aya no kaigua kĩho ngarigwo rĩu aya rĩ ũkanona mbara icio cirĩ kahana tarĩ itherũ no nĩ ndaigua ngake mũcemanio wacemanirio ndikĩũĩ ndeto ici wega ndĩraria ũrĩa maũndũ mandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ na mũcemanio ũcio ũgĩkinyanĩria maũndũ maiganona no ona tũtoĩ maita maingĩ ũkĩenda kũrora maũndũ marĩa ũtoĩ rĩ wambagĩrĩria na kuma kũu gwĩtagwo unknown ũgoka to the known ũkĩruraga ũtũndũ wambagĩrĩria na kũu ũtoĩ ũgoka ũkĩte yes ũgakĩona ka he kaũndũ ũrona gacenjetie karĩa ũĩ ũndũ ũmwe njũĩ kana ndĩrona na nĩnjũĩ andũ othe nĩ marona he hĩndĩ Gachagua akĩaria ũhoro wa mĩbango ya mũng'ethanĩro hĩndĩ ataragwetaga rĩtwa Matiang'i he hĩndĩ agwetaga andũ aya angĩ no ndekũgweta rĩtwa Matiang'i nake Matiang'i he hĩndĩ ataronekaga mĩcemanio-inĩ ya mũng'ethanĩro no ica ikuhĩ nĩ tũmonete me mĩcemanio ona maracoka maroima hamwe marathiĩ kũrĩa Gĩtugĩ maracoka marathiĩ Othaya koguo na tũtoĩ maũndũ marĩa mangĩ he ũndũ improvete hĩndĩ Gachagua ndamũiguire akĩaria aragia no tũkagĩa na ũiguano na nĩ tũgaikara thĩ akagweta Matiang'i ũrĩa atagwetaga ndarĩ na Mheshimiwa Matiang'i interview yarĩ last week Monday na ndamũria ciũria onake ngĩigua harĩ o kaũndũ gacenjetie tondũ ngoretwo na interview igĩrĩ nake ngĩigua harĩ o kaũndũ gacenjetie koguo na tũtoĩ maũndũ macio mangĩ mana kũu nĩ tuge he kaũndũ karoneka nĩ gacenjetie korwo no gũkĩhotekeke ũguo kũrerwo gũtuĩke Uhuru Kenyatta president wa kana wa bũrũri wa Kenya na Rigathi wa Gachagua makorwo no marie na mũgambo ũmwe ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ wa bata mũno kũrĩ kĩrĩma gĩkĩ hinya wa kĩrĩma ũkoragwo arĩ kwaria na mũgambo ũmwe na to hinya wa kĩrĩma nĩ hinya wa andũ othe moja nĩ nguvu ona mũngĩkorwo mwĩna kĩ no nĩ mũgayũkanĩte na no ciara mũraikania maitho gũtirĩ kũndũ kũnene mũngĩthiĩ mũgĩkũyũ ndahĩtĩtie akiuga ita rĩtarĩ ndundu nĩ ũragwo na njũgũma ĩmwe yes njũgũma ĩmwe tu ĩkaharagania andũ mena hinya mũno ũgayũkania wa kura nĩ wonekanire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na Kibaki of course Uhuru ndangĩkĩrũgama no mũndũ ũrĩa Uhuru angĩrota nĩ mũndũ andũ aingĩ magagĩkorwo makĩmũikĩria kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya na hĩndĩ ĩyo nĩ twarĩ na Matiba erĩ makĩgĩa kura cia kĩrĩte cia Moi no rĩu nĩ ngayanie ũguo Moi mbere Moi agĩũka aingĩrĩte wega kahora ũguo nĩguo Moi akinyirie wathani wa mĩaka 24 koguo kura cia Mount Kenya nĩ kura nyingĩ mũno no ingĩnyagana ũingĩ ũcio ndũngĩkorwo wĩna bata no mũno makĩria niĩ no ngene ingĩona gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya gĩcokanĩrĩire andũ magatiga ũthũ na rũmena rũkoretwo rwĩho nĩma nĩ twatwara na njĩra ndaihu mũno nĩ twahũrana mũno nĩ twatarũrananga mũno especially hĩndĩ ĩno tũrarĩ gĩthurano-inĩ gĩa mwaka wa 2022 nĩ twarumana mũno nĩ twarũa mũno andũ arĩa angĩ no gũtwĩrorera matwĩroragĩra akĩorera nĩ moigaga atĩrĩrĩ andũ arĩa ndũgatindanĩre namo na ndũkamaingĩrĩre eke maninane kũrĩa andũ mekuga ũguo ndũreke maninane ũkũmoria kĩ ndarĩ na bata na ithuĩ na hĩndĩ ĩno tũrokanĩra na tũraninana rĩ tũrĩ ona mathĩna ta marĩa tũronire andũ aitũ irio citĩkĩte thĩ andũ merũgamagia wega andũ marĩ na itĩo ciao irio citĩkĩte thĩ andũ makĩrogota ũguo rũitĩki ta magogo ũguo oiga twĩna mathĩna marĩa matũgũmĩire piũ ta andũ no hĩndĩ ĩno mathĩna mekuo no gũtarũrangana tũratarũrangana no gũkanĩra tũrokanĩrĩra kaĩ ũhoro ũyũ gakinya mũthia rĩ it is time tũkinyie maũndũ macio marĩa twekanĩte tũngĩhota kuga nĩ mathira rĩ andũ maikare thĩ mena ngoro theru rĩ marekanĩre tũcoke tũtwarane thabarĩ rĩ
ucio ni undu urongiko wi mwega muno uririkane twambiririe na Uhuru Kenyatta tukihura pio ucio ni twarumia mwana witu ai ucio ni twarumia tukihura tukimwagira gitio tukimwita ciugo ciothe andu amwe nginya makiuga maundu maria mangika nginya makiruma nginya maito wake mutumia wa kuheka bata wa bata na wa kuheka gitio bururi-ini uyu twakinya handu twamwagira gitio tukihura ucio tukiiga thi ucio tutiarikiria riu ningi tukioya Gachagua riu ha ni kuribariba bara riu ningi ni Gachagua bara na ndarahurwo ni andu akungi na ithuĩ bara hura nina thĩnja miria mara tinia nyita maguru renga ngingo uguo niguo Kenyatta no ithuĩ no andu aitu mareka uguo no riu ri uyu tukithia na mbere na kuhura ri no turonio ri mundu uri ungi next ni ta wa matangi ni ta gwetherwo twethagirwo riu ningi ni turonio uria riu twarikirio uyu ri ni uria wa matangi ni ona ni ambiriirio no ko ningi twakirikia mundu ta wa matangi riu ningi tuthie kwirindinyo katugagikinyia ri tutigukenina andu itu othe tutigukenina na bara ici reke nyambe ngwire kaundu gaka ka maundu maya ma bara ici he mucemanio urari kuo handu na mucemanio ucio uri urari na ateti MPs gicunjĩ kia Mount Kenya especially a Kiambu ndiũĩ nĩ arĩkũ ndiũĩ kana nĩ othe kana ti othe na he muteti umwe uyu muteti aratwiraga igaga mwena wa mũng'ethanĩro ambiriirie kuonania kaĩ mũng'ethanĩro wika tondu nionaga handu hau uguo ni egukorwo akiaka giciaca kiamba kiruga kiambia kuga thirikari ti njega kiuga thirikari ti njega andu tukiaburuga tugitwarana andu makimuyukia muno hindi iyo no kiundu-ini giki giothe maundu magicenjia hindi Gachagua ambiriirie kwaria maundu kuga matarathi wega na Gachagua ni ahagurwo Gachagua akioneka ni agia ngumo muteti uyu riu ningi akiruga mwena uyu wa Gachagua wa giciaca no aruga mwena wa Gachagua wa giciaca agithie riu ningi na conditions akiuga guguthio demand ici akiuga maundu maingi muno akionethio maundu macio kameguthie marumbuitio riu ngwiciria ni akibangirwo siasa-ini ni kubanganagirwo na siasa-ini ni kuhithanagirwo ngwiciria akimenya ni ehithirwo hau akiruga ena marakara na mathuguta kiruga timu-ini ingi yonekaga ya mũng'ethanĩro we kare nyoni ya njamba akiruga timu ingi yonekaga ya mũng'ethanĩro agikaraga timu-ini yo ya mũng'ethanĩro agikaraga timu ya mũng'ethanĩro agikaraga riu ningi akionanga timu iyo ndiraria hindi iyo nake Matiang'i ni ambia kwarahuka akiruga kwa Matiang'i akiruga kwa Matiang'i riu ni aroiga uria ti mwega no riu ni ndi kwa Matiang'i agitindika kwa Matiang'i ndaiguire mubunge ungi actually ni mubunge former akiuga uria muteti uyu akoraga Matiang'i nginya Githii utuku mucemanio atetitwo tari burogi akagukorathie kurarema kwarema ri akigeria kuingira ODM by the way ni ageretie kuingira ODM kare ibarua ni ageretie kuingira ODM njiguaga ni aragia na governor umwe wa ODM koguo nginya ODM ni ageretie ODM igithie kihana agakaya rema kai riu arakiuga mwena wa thirikari which is okay tondu gutire mwena ni siasa ciothe tire mwena mwega na gutire mwena muru bata ni haria mundu arona maundu make mekuhingira no riu muteti uyu hindi ya mucemanio ni arerirwo atiriri we nigetha utuonie worth utuonie kiria woka nakio turenda he governor uyu na ni aremete kuhurika wa matangi riu murumie uwe ukeriu na utwarithio ucio aramera nie ni njui kuninana ego ikitagi Kenya beginya ndeto icio
Na nä ndona ngathäti rå cinä rwa må thä ndeto ya arimå nä mekerirwo rungu rwa SHA ä rä a SHA tå reragwo ä raruta wä ra wega må no nä harä atä andå mataramenya. By the way no ngå tangatha andå arä a maranjä rä te ndä matangathä re må ndå wao nä akuire no SHA mbeca iria marä hire nä nini marabatara gå korwo magä cangithia makä ria ma ciringi mirioni 1.5 no tå rä rwo SHA nä njega piå nä andå mahenirio gå tå rerirwo nä njega piå atä nä andå mahenirio makä rwo SHA ti njega atä nyamå nä njega na hä ndä ä yo må ndå å ratwä ra rä we ndarä thä inä wa SHA MPs matikoragwo thä inä wa SHA onakorwo nä marengagwo makoragwo na insurance yao ä rä a twerirwo nä speaker må ndå å rakwä ra irio nä njega ndangä cirä a we koguo ndiå ona amwe matwä raga SHA nä njega me harambä-inä ya å rigiti anyway ona hau tiho ndä nä kwera må tino å yå wa wengä kire Saturday haha Ngara arimå magä å ka mahatä two nä mbathi makiuma ithurano cia KUPPET wanä må tino må ru no riboti ira ndaiguä te ona ciarä njå ru makä ria moguo tondå ndaiguanga nä andå 15 no riboti roiga ona gå tuä ka amwe makä rä thibitarä arimå atatå nä unfortunately nä magä kuire no rä u mathä na ngwä ciria makoneka wega tondå arimå aya må tino yekeka ndona ngathä ti ä kiuga mambire gå tengerio Guru Nanak o hau ngwä raga hä ndä mwe kana twathoma nayo yorä tio toto ici ä tagwo atä na gä thå ngå nguru ä tagwo atä na gä thå ngå ä kiuga ä tagwo Guru Nanak toto ici nä ciana ciayo ndoä ä tagwo toto ici aririo na gä kå yå twathomithirio na gä kå yå nguru ä tagwo atä akiuga Guru Nanak anyway mambire gå twarwo Guru Nanak anga makä rwo matikwamå kä rwo matarä na SHA magä twarwo Aga Khan ndiuka no SHA no ä regwo Guru Nanak yamå kä rwo Aga Khan kuu makä rwo marä he cash thibitarä icio na thibitarä nyingä nä ikoretwo ikiaga kwamå kä ra kandi ya SHA makä rwo kuu mamå kä re marä he cash of course no å koragwo akuä te mbeca må huko atä by the way reke ngue mbia ayo må thä nä ngwä ka må tino so nä kä å ndå unfortunate tondå gå tirä må ndå å koragwo akuä te mbeca cia gå thiä gwä ka må tino må tino nä gå ka å kaga no kaigua ngoro yaku ä na ruo hä ndä ä rä a waigua atä andå no makorwo makä aga kwamå kä ra å tungata wa emergency nä å ndå wa maå ndå ta maya no na tå kiugaga thibitarä nä batiä gå korwo ikä heana cikorwo o må ndå iheane å tungata wa emergency oma tå tingiuga å horo å cio tå tegå ka kå må rä ka mathä na marä a maratå ma thibitarä ikorwo atä å yå nä må ndå å rerwo å tungata-inä wa SHA no thibitarä roiga aca tå tingäamå kä ra kandi ä no ya SHA ä tondå maita maingä tå ga kå rora å horo wa thibitarä tu no tå tirarora mathä na marä a maratå ma thibitarä ici imwe tå raiguire thibitarä ä kiuga ä tä cokeirio mbeca cia å rigiti rungu rwa SHA 6 months thibitarä imwe ciä ga kwamå kä ra mbeca mweri wa June July yes ona thibitarä igakinya handå ikaremwo nä å rä hi wa mä cara imwe nä thibitarä ikinyä te handå ha kå hingwo kana imagine na tå rerwo atä 91 billion maikä irio amwe maroka makaheana å tungata ndagä tarä agoka agagå thikä rä ria ä consultation agagå tå ma rambu kå ndå kå ngä thibitarä yake nä ahingire rambu ugathiä ugoka na results ukamå nengera akarora rä u agakwandä kä ra ndawa ona ndawa ndarä agagåtåma rä u ningä kå ndå kå ngä å kagå ra ndawa thibitarä ireka maå ndå ta macio nä å ndå wa gå tuä ka atä matikoretwo magä tå mä rwo nä mbeca na mati maå ndå ma gå gä tungä ra nä maå ndå ona å ngä kä gungu meho nä maå ndå magä koretwo meho nä kä o thibitarä å raigua ä kiuga aca ithuä tå tigå korwo tå kä amå kä ra må ndå wä na kandi ya SHA å kaigua ä kiuga agä korwo ndå na insurance ä ngä å kana mbia cash munyaka mwega arimå nä magä twarirwo Nairobi West Hospital kå ratuä ka kå u nä mamå kerirwo no na gå kå atä mamå kerirwo thutha wa SHA yenyewe anga kå hå ra thimå kana whatever he må ndå akä hå rire thimå nä tåhå rä ire wanyitwo å hå re må borithi atä ndutai ä raruta wä ra å guo nä taguo I mean haya ona nä tondå rä ngä nä mekå rå mbå yo nä KUPPET union nä å korwo ä kä marå mbå ya we wä må ndå wa kawaida rä thimå ä kå hå ronwo nä baba wanyu no å cio kå hå ra thimå nä getha å rigitwo tondå aya nä arimå hihi hena nä aruti a wä ra thirikari harä andå mangä kä hå ra thimå makiuge aya marigitei mamå kä rei nä twaheana guarantee maå ndå nä megå ka må ndå wa kawaida we thimå ä kå hå rwo kuma kå
giki nikio kiundu kiria kiho mokire mahatitwo ni bathi turi o hau ri turikitie na icio cia bathi ri no twetereire kuona njangiri iria ciatharĩkĩire kanitha ikioerwo makinya. Njangiri ici nĩ ciũĩkaine wega iria ciatharĩkĩire kanitha kũrĩa Othaya. Twerirwo atongoria mũng'ethanĩro nĩo metharĩkĩra. Tũtikiũĩ maũndũ maya mokire mageana kamateanĩrio nĩkĩ. Ndĩraigua nginya ũthuthuria ũyũ atĩ rĩu nĩwehereirio borithi arĩa marathuthuragia na borithi morio maroiga tondũ twatuĩkire atĩ nĩ ithuĩ twatharĩkĩra rĩ tũtingĩũka twĩthuthurie rĩu nĩtwekĩra ũhoro ũyũ twaũneana kũrĩ IPOA. Sawa, borithi no magĩcoke gũtuĩka nĩ marathuthurio nĩ IPOA. Andũ arĩa matarĩ borithi tondũ njangiri imwe itiakĩrĩ borithi rĩ cio iraga gũthuthurio nĩ borithi nĩkĩ. No mũno makĩria he ngari ĩrĩa yatwarire andũ na nĩ tũrenda na Musako matwĩre kana ngari ĩno nĩ maramĩcokirie wĩra. Na tũroigire tũtingĩũka tũkirage hĩndĩ ĩrĩa matatũ ici nĩ ithuĩ tũciheaga wĩra, nĩ ithuĩ tũtongetie ene Sako, nĩ ithuĩ tũtongetie ene matatũ ici, matatũ ĩgacoka gũkomborwo gũtwaraga mĩkora ya kũhũra atumia na ciana citũ, amami aitũ na baba aitũ andũ akũrũ kũhũragwo me kanitha-inĩ. Na Musako no tũrenda mũtwĩre kana matatũ nĩ ĩracokirio wĩra. Ndeto iria ndĩraheagwo borithi ona matatũ ĩno matirĩ mamĩta. Yes, ona nĩ andũ arĩa angĩ othe no gũtuĩke nĩ tũrathuthuria matatũ rĩ nginya namba nĩ cionekanire. Ndũĩ no andũ aya angĩ no magĩtuĩke niĩ ndiarĩ kũu niĩ kana mũndũ atuĩke na kĩbacori ndonekire wega. Matatũ yonekire wega, matatũ ĩyo yatwarĩte mĩkora ona kĩũria ene matatũ ĩno matirĩ morio. Ndeto iria ndĩraheagwo ndĩreragwo matatũ ĩyo nĩ borithi nĩ moigĩte ĩtwarwo borithi-inĩ kana nĩ mageragia kũmenyita. Ene matatũ ĩyo marerwo nĩ mũteti ũmwe mũtigatware matatũ ĩyo, reke borithi acio akorwo nĩ maretua mena hinya mageria kũmũnyita. Na nĩ mũteti ũrauga ũguo? Nĩ mũteti anoigire reke borithi acio magerie kũmũnyita tuonane nao. Inyuĩ mũtikamakio nĩ mũndũ koguo nginya matatũ ndĩrahutio. Na borithi arĩa maramĩtĩtie maigua mũteti ũrĩa akiuga marekũnja maũndũ magĩikarĩte o ũguo. Gĩtũcoke ndeto ĩno ngũgwetete no maruta na hihi no ũkiuge magoti no wĩragwo nĩ maruta tondũ atĩ anga nĩ mũthithũ waku ũraiga no ũmenye ndingĩkorwo ndĩrakua nĩ ng'aragu ũmũthĩ atĩ ũraigĩra rũciũ ndakua ũmũthĩ rũciũ ndũkarĩo nũ. Anyway, maruta ma NSSF nĩ mongereirwo noguo nĩ kuga mũcara waku wa mweri ũyũ nĩ waku ndera kai nginya niĩ ĩni rĩu ndĩrokire mũcara waku nĩ ũgũkundera. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kana nĩ ya maruta maya makoretwo makĩongererwo. Koguo rĩrĩ nĩ itĩna rĩa kana rĩa wongereri wa maruta maya ma NSSF. Na gaka no kaũndũ kangĩ ga gũthiĩ na mbere na kũhihinya mũthũkũmi mũruti wa wĩra. Nĩ kuga mathĩna marĩa mothe akoretwo akĩaria ũhoro wamo mathĩna make no megũthiĩ na mbere. Ũririkane maũndũ mothe mbei ĩkoretwo ĩgĩthiĩ igũrũ, andũ nĩ makoretwo magĩkaya. Andũ makoretwo magĩkaya mũno nĩ ũndũ wa ngarama ya mũtũrĩre gũthiĩ igũrũ. Na nĩma wathiĩ kũrĩa indo ciothe tiga ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo maũndũ mena goro. Na rĩu rĩ maũndũ maragĩa goro o hĩndĩ ĩrĩa weka mũcara gaku ndũrongererwo. Mũcara waku no gũkundĩra ũrakundĩra no gũthinĩkana ũrathinĩkana no rĩu maruta ma NSSF makongererwo. Rĩu mũndũ wa ciringi nginyagia ngiri kenda arĩrengagwo 6%. Mũndũ wa 9,000 karengwo 6%. No ha actually to mũthũkũmi tu wĩna nditi. Kĩũndũ gĩkĩ no kuonania nĩ kĩongereire ngarama ya wandĩkani. Nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ kambuni nyingĩ ikĩaga kwandĩka andũ kana kambuni ĩgakwĩra mwenjerere nĩ twakwenda mũno na no twende gũkũhe wĩra. No kambuni yacoka yaririkana ya kwandĩka wĩra maruta marĩa mothe we wĩ mũthũkũmi ũrarengwo kambuni ĩno no ĩraruta tondũ kambuni mũkwandĩki no makarute o gĩkĩro ta kĩrĩa ũraruta. Koguo we wandĩkĩtwo warengwo 6% nake mũkwandĩki aruta gĩkĩro ta kĩu.
koguo akowarengwo maximum mwaka nĩ ngithatu na magana maigana ona 3.6 na akĩarute o mbeca ta icio icio nĩ mbeca cigũgĩteithia bũrũri-inĩ sawa nĩ kĩgĩna kĩrĩa NSSF gĩkorwo gĩkĩgĩna kĩega gĩcokanĩrĩire tondũ aya nĩ andũ athũkũmi maranengera thirikari mbeca thirikari ĩngĩoya ũcoke rĩu we ndũragĩcibatara ũmũthĩ tondũ tarĩu we nĩ ũgũkĩrutanga koguo gaka no kaũndũ gegũgĩkorwo gagĩteithia maũndũ harĩa igũrũ no mũthũkũmi nĩ kuga we nĩ athiĩ na mbere na gũthinĩkana no gũkaya arakaya koguo mũcara waku wa mweri kwambĩrĩria wa Februari itakuwa kidogo nĩ Januari yothe ũgire nĩ Januari mĩeri yothe rĩu nĩ atuĩkire Januari no tareke ngwĩre kĩũndũ kĩrĩa kĩbani haha nĩ minister kũigua aroigaga atĩrĩrĩ atĩ rĩu nĩ tũkũnyihia magoti marĩa metagwo ma mapato kũrĩ mũndũ anga wa mũcara wa kuma mbia cigana anga ngiri 30 gũcoka na thĩ haya maya nĩ maheni marĩa andũ mahenagio atĩ mũndũ nĩ tũkũmũnyihĩria mũcara magoti maya metagwo ma mapato ũyũ mũndũ arerwo nĩ magoti aranyihĩrio maya ma kĩrĩa akoragwo akĩona marĩa metagwo ma pay as you earn yet muthenya wa muthi turaiga mundu uyu no rarenga niongererwo maruta ma NSSF neta kunengererwo haria sikoerwo na taka kurihira haria ngagweterera haria ngakuhura ngeta ona tukiugaga ati andu ni maranyihirio magoti ri na ngwiciria ino ni siasa na nikio kuragwetwo andu a gikiro giki tondu andu aya ni aingi ni andu kindu milioni 1.5 nikio riu maroneka kai marakenio no muhaka turirikane ona andu makiragwo ati ni magoti maranyihirio maya maretwo ma mapato muthukumi kahinda karariho ndararengagwo magoti ma nyumba gutirari yes ndararengagwo maya ni magoti meru marokire koguo turerwo ati hi ni ukunyihirio magoti no ndukariganirwo ati he magoti wongereirwo ma nyumba utoi ka ni ukona nereo marioho no narengwo magoti macio na magoti maya mothe marengagwo he gross nyumba utoi ukamiruta nako ino ni nyumba irakwo na magoti na irakwo migunda-ini ya thirikari koguo gutire kindu thirikari iraruta ati mbeca ciayo yake ni mbeca iria Kenya marutite na mugunda gutire mugunda mugure na nyumba yari kokenderio nawe ndukendia ona ngenda guthama ndungithama ukenderio tungiwa koko thati ngwitie bia njoke ngwitie mugunda ndakwira rehe mbeca gwakire nyumba wane rehe mugunda gwakire onjakire jake ndio ane bia na wane mugunda ndarikia ngwire ukangwenderie nyumba teta developer kuri gwaku koguo magoti macio matiariho magoti maya metagwo masha no kuongererwo mongereirwo kuringana na mbeca twarutaga hindi ĩyo twarutaga maruta marĩa marĩ ma NHIF SHA rĩu nĩ 2.75% na SHA ĩyo nĩyo arimũ marathiĩ thibitarĩ makerwo gũkũ hihi tũtikũmamũkĩra mũtarĩ na cash nĩo andũ acio ũraigua mareka harambĩ ĩno mathaa maitũ nĩ mathira no gĩkĩ nĩ kĩũndũ tu ũkĩhanda kĩbunga macho atĩ hihi nĩ tũkũhereria magoti maya mwena ũyũ ũngĩ ũkongererwo na mwena ũrĩa ũngĩ no wongereirwo magoti anyway na hindi ĩyo by the way uririkane ona ukiragwo maundu macio mothe ukiragwo no ehererio magoti maya ma mapato ona wongerwo magoti maya mangĩ mothe ugacoka ukerwo atiriri mugunda waku ri wiha uria wakite kanyumba ri wikaraga ku ukoiga kuria wikaraga tauni Kiambu ukerwo atiriri mugunda ucio riu ni uririhagira koguo mugunda ucio urari waku tararihagira no wagukombora na still mundu eciria ati ni kunyihiria nyihirio reke tobe tukinye maundu hau. Introducing Airtel Smart Connect for home and office Wi-Fi.